Mĩhang'o ya gũcarania na mwĩrĩ wa Brian Odhiambo yambĩkirwo kiumia gĩthiru thutha wa mũndũ ũmwe kwĩyumĩria na wĩira wĩgiĩ kũrĩa mũtegi ũyũ wa thamaki athikirwo nĩ maabithaa a KWS rũnyanjĩra-inĩ rwa iria rĩa Nakuru. Ĩndĩ thutha wa kumagaria maabithaa DCI harĩa eranĩire matinakora mwĩrĩ ũcio. The witness that we had did not beat around the bush. When we arrived at the scene, he went straight to where he said he saw the bodies. Peculiar things that we did observe at Baboon Cliff, there was something that would look like a shallow grave. Of course, we did some digging and we didn't find the body. Marima matandatu maria marekũĩrwo nĩ tũburi twa ihinda nĩ mwandũ wa nyũmba ya Brian hamwe na maabithaa DCI makorete. Gũkũ kĩhera kĩũru gĩkiuma marima-inĩ maya, ndeto ĩrĩa ĩrekũĩrwo kwaya gũkorwo na ciĩko cia hitho cirathire na mbere ya maabithaa DCI mekinyĩtie. We found 6 holes, 6 shallow holes to be precise. Of course, they have an explanation. The people at the park would tell you what those or who made those shallow holes, but also we dug up some. We didn't find a body there. You may want to ask yourselves, why have they transferred staff from Lake Nakuru National Park while the wardens who were there not there anymore? If that's not what cover-up is all about. Brian wa mĩaka 31 rĩu arĩ na mĩeri 2 kuuma rĩrĩa orĩre thutha wa gũikio ngono nĩ maabithaa rũhonge rwa KWS maitho-inĩ ma nyina mũciari. Ĩndĩ nginyagia rĩu kĩhoto gĩa famĩlĩ ĩno gĩtigana gũkinyanĩra. Lakini mimi kama mzazi sijaridhika na kenye nimeona. Hizo grave yenye nimeona ni kama zimetolewa mwili ndani, zimefichwa pahali. Si ati tumeenda huko bure, lakini najua itajulikana tu. Ilikuwa tuingie KWS on Thursday. Na imagine uweze ambia mtu tunakuja kwako, alafu expect aache hapo evidence. Ni ukweli tumepata shimo, but hazina watu na tujaridhika. At the first site and indeed around that area where Baboon Cliff is, we noted that there are CCTV cameras. Our position is that those images from those cameras must be reviewed. Ngĩribotera Inooro TV kuuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.